Haya, Kikuyu vibes. Adonyoba mwithayo. Nimeonaga Kikuyu vibes. Tukawia number 1 entertainment channel na nitwake na muno tumucokerie ngatho ndigoka gukorwo tugi celebrate na inyue. Nimwendete BBT. Mwendete BBT. Tutikimugiriria mugani bu ya BBT. Njĩtagwo Karenjo wa Mbogo na haha ndĩ na iheo na nĩ ngũkorwo ngĩtuga mũndũ haya boy child na girl child nĩ arĩkũ makũwin no reke girl child Of course. Reke he ũmwe ũmwe nĩ ũndũ wa dehydration reke he baba wĩ haha reke he mũthuri wĩ haha na nĩ sawa, thank you muno. Muingire thĩinĩ wa YouTube Kikuyu Vibes, thĩinĩ wa Facebook, TikTok na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Thank you muno BBT. Thank you so much. Haya, patiana mic hapa.